Mĩeri ĩigana mbere ya gĩthurano, ateti arĩa maratabania kambĩini cia rũmena nĩ mahetwo mũkaana nĩ rũhonge rwa ũgitĩri wa thĩinĩ. Mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa ũgitĩri wa thĩinĩ Karanja Kĩbico ahetie ateti aya nginya kiumia gĩũkumani na ikundi icio kana monane nake. Mũndũ ena criminal gangi athie atharie gũgĩkinya mande na kuja mũndũ kũiguĩka na kangengi gake Jubilee ndĩkũmũhe tigiti. Tũraiguithania. Director wa mai wa Tana Athi Water nake niwe Mũrĩithi Kang'ara augĩte Mũkenya oro wothe arĩ na kĩhoto gĩa gũikara kũrĩa kwenda atekũũrio kĩũria. Ndikwenda kũigua kwĩna andũ marabũra arĩa angĩ atĩ tondũ mũndũ umĩte kũrĩa Gatũndũ na araruta wĩra Kĩrĩnyaga nĩ mũkwenda tũmabũre kweli? Ona mũndũ umĩte Embu no mwende mũmabũre? Ateti aya nĩ morĩtie mũingĩ ndũgetikĩre kũgũrwo nĩ ateti na mbeca na handũ hau marore ũruti wĩra. Tũtikendie bũrũri witũ rũbia nĩ ũboro wa ma ũrĩa Judas ekire Jesu tũtegeke atĩa. Ũrĩ mwaka wa gĩthurano, ikundi cia imaramari nĩ ciumĩraga iria ihũthĩragwo nĩ ateti gũthararia mĩcemanio ya kĩũteti, na nĩkĩo rũhonge rwa ũgitĩri wa thĩinĩ rwĩhandĩte kũhũrana na ikundi ta ici kaimana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.